Hakuhĩ imera ciothe cia ithurano iria igiritanagio na ngũĩ, no hinya kwa guoko kwa mũtwarithia wa nduthi gũkĩgiritanio na waganu arĩa oru magakuruhanio na gũthararia thayũ, mũingĩ ũkenderio guoya na macũngĩrĩro rũmena rũkehanda gatagatĩ-inĩ ka andũ. Tũtigarĩtie o mĩeri mĩnini nĩguo tũrĩkie ithurano inene mwaka tũkĩte, huho cia ũteti nĩ cianjĩtie kũhurutana, na o kahora atwarithia a nduthi marahurutanĩrio hamwe na huho ici makarikio mbathi-inĩ ya ũcogeri wa ngũĩ na rũmena, mĩrũgamo-inĩ ĩrĩa mũthia ĩtigaga matakũiguana ene kwa ene. Atwarithia ma nduthi tũgakorwo na itemi rĩnene mũno rĩa kũiga thayũ mũthenya wa kĩthurano, tondũ gũtirĩ mũndũ agetĩkĩra kuoya mbeca agacũĩre ngũĩ kana akarute mbara bandũ. Ona ibinda rĩrĩa mĩcemanio ya siasa gũkorwo tũkĩte active politics nĩ tũrugire ona local politics cia gũkũ gũtirĩ bandũ ũkona mũcemanio ruma mbara. Tondũ rĩu wona nderwo ngũthe ngari ĩrĩa rĩ, na niĩ ndirĩ kinya ngari ĩyo rĩ, gatuthi gaka kwacoke gakwame rĩ, kana ngũthĩrwo ho na niĩ rĩ, ngũcoka ndore kuna ciana cinjetereire mũciĩ. Mũno tuige thayũ, tondũ tũtikenda thakame ũkwĩga ĩgitĩka nĩ ũndũ wa maũndũ mataratũteithia. Kwĩna thayũ, yani ũkorwo yani na customer, mũndũ wa nduthi kĩngĩ customer gũikara twĩ one love, twĩna kĩu moja, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩwona tũtigakorwo twĩna kĩrĩa, twĩna gucanio, then twĩ one piece. Mũcemanio wa ica ikuhĩ wa atwarithia a nduthi, honge cia ũgitĩri na komishoni ya bũrũri ya ũrũmwe na ũiguano NCIC, atwarithia maiguanĩire gũtuĩka barũthi ya kũiga thayũ na ũgitĩri na kũhũthĩra ũingĩ wao harĩ gũtungatĩra andũ a mĩthemba yothe. Wonekete ũhoti wao ndũngĩhũthĩrĩrio na itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa thayũ nĩ ũndũ ũiyũkĩtio kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ andũ mabikibiki nĩ twĩbangĩte, nĩ tũgakorwo tũkĩiga peace na nĩ tũgakorwo tũkĩmenyerera gũtikanume ngũĩ na gũtigakorwo tũgĩtĩkĩra kũbũthĩrwo nĩ mũteti ona ũmwe. Kũruta ona biacara ta ĩno tondũ ndĩngĩhotekekana tũtarĩ na thayũ. Ndwarĩte nduthi ĩno mĩaka 10 nduthi yakwa, na nĩ kũmĩkomba ndarĩ ndĩmĩkombete gwa Kenya Women na ngĩmĩrĩha, na rĩu no ndĩrenderea nayo. Ithuĩ tũiguithanĩria atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtingĩhota gũtwarana na andũ acio a campaign, yani ona twatwarana nao rĩ, twakoragwo twĩna thayũ ithuĩ mwena-inĩ witũ, tũtiragia andũ kana gũthumbũra. Matũra-inĩ kũmwe ta Kĩrĩnyaga, Hindi, Mpeketoni, Lamu, Thika, Kiambu na Bamba, Kilifi, atwarithia nĩ manjĩtie gũthiũrũrũka matũra-inĩ kũhunjia ciĩgiĩ thayũ na ithurano, na wona wakua mũthii, ndũmĩrĩri ya mbere nĩ thayũ, ya kerĩ nĩ thayũ na ya gatatũ no thayũ. Ithuĩ tũrenda gĩthurano, ithuĩ tũrĩa turabanga mũndũ ũngĩhota gũtũteithia, nĩwona ũndũ tũngĩhota gwaka, mamenya hena ũrĩa ũngĩhota gũikara na andũ mkorwo muragoro handũ, yani ina grow, yani gukura, wanielewa. Vijana wengi kazi yetu ni bodaboda, kana kwamba hakuna ajira na ajira ziko, lakini kwa matumbo zao ambao wako juu yetu, ambao ni MC na mbunge wetu, wamejaza matumbo zao. Kazi ziko, lakini utakuta kazi wanaziuza. Watu wa Bamba au watu wa Ganze hatupawe ajira. He mawatho marĩa twĩkĩrĩte kĩama-inĩ, atĩ okorwo he mũnene ũrenda gũka gũtwarĩria, agoka gakora kĩama, okorwo nĩ arenda gũteithia andũ a nduthi agateithia twĩ ta kĩama. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũtũmĩrwo, na mũndũ wothe ũngĩtĩkĩra gũtũmĩrwo, tondũ nĩ tũkĩna mawatho maitũ ma kĩama, ithuĩ no gũkweheria tũkwehagie, tũkamba twakũrũgamia wiki ta igĩrĩ kamũira tũreka ũthuthuria. Atwarithia marauga kumane na rĩu makwanjia kũharũkia reflectors iria irĩ na ndũmĩrĩri cia thayũ na gwĩthemania na iria maraheo nĩ ateti kũmahũthĩra ũru kwendia ngumo yao ikuĩte ndũmĩrĩri ya mũhũranĩri gĩtĩ kĩrĩa ararũĩra na kĩama gĩake. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ reflector-inĩ ici gũtirĩ kuonekana ndũmĩrĩri ya gũcokanĩrĩria mũingĩ ona kana kũhunjia thayũ. Ukosefu wa hela na wa ajira pia, kwa sababu kama mtu amekaa kwa stage hajabeba mtu toka saa 1 mpaka saa 6, alafu mpe 200 umwambie fanya hiki, yeye hata sita. Ona gũkĩhotora gũkinyanĩria kambĩini ya thayũ kũhũthĩra njeci ya nduthi, mũtaratara wa gũcokanĩrĩria atwarithia nĩ mũhĩnga mũnene, angĩ mahurunjũkanĩte na kũng'athĩria ũtaranio ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari na atongoria ao. Atwarithia matanyihĩire milioni 1.2 marĩ na ũhoti mũnene mũno wa kũgarũra mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ kĩmera-inĩ tũrorete gĩa ithurano, na ũtiga gũkorwo marĩ gĩbara-inĩ o mũthenya. Njeci ya nduthi nĩ harũkĩtie ngũbia ĩngĩ mabarũthi a thayũ. Gĩthurano thutha wa gĩthurano, atwarithia a nduthi matigagwo makĩrira igũrũ rĩgiĩ irema iria manatiga thĩinĩ wa andũ nĩ ũndũ wa ngahĩha cia mbere na thutha wa gĩthurano iria kaingĩ icũngagĩrĩrio nĩ ateti na kũmatiga makĩrira nĩ marĩa mekire. Ĩndĩ rĩu
ihinda rĩrĩ tũrorete kĩmera gĩa gĩthurano nĩ itemi rĩa thirikari ro hamwe na anyiti itemi kũingĩria atwarithia a nduthi thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe gũtuĩka barothi agĩrĩru a kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ mbere na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Bamba, kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.